Bũrũri wa Kenya wĩigĩtwo namba 16 thĩ ng'ima harĩ mabũrũri marĩa marĩ na mwatũka mũnene gatagatĩ ka itonga na athĩni. Ũũ nĩ kũringana na riboti ya rũhonge rũtarĩ rwa gĩthirikari rwa Oxfam ĩrĩa yonanĩtie atĩ Akenya gĩcunjĩ kĩa 1% nĩo makuĩte ũtonga wa bũrũri. Riboti ino yonanĩtie atĩ ona thengia wa bũrũri kuonekana ta ũrakũra gwa kahinda ka mĩaka 10 mĩthiru, namba nene ya Akenya marĩ na ũkĩa mũingĩ gũkĩra ũrĩa marĩ naguo mĩaka 10 mĩthiru gũkĩringithanio na arĩa anini magĩte ũtonga mũingĩ. Kenya is getting wealthier, but its people are getting poorer, and that is not a natural disaster, it's a product of choices. We have 125 people who have amassed so much wealth, more than almost 43 million people in the country. Ithimi iria cionanĩtie kwaga gũkorwo na ũigananu nĩ ta rũhonge-inĩ rwa gĩthomo, motungata-inĩ ma ũgima wa mwĩrĩ na thĩinĩ wa ũheani wa motungata ma thirikari kũrĩ mũingĩ, kũrĩa riboti ino yonanĩtie atĩ Akenya kwamũkĩra motungata maya nĩ thĩna mũnene na makĩria ũkĩgũmĩra arĩa matarĩ na ũhoti. Ciana iria ciumĩte kũrĩa kũrĩ na ũtonga mamũkagĩra gĩthomo kĩa goro na kĩa igũrũ makĩria rĩrĩa cia arĩa marĩ kĩrathi gĩa thĩ mararemwo nĩ kũingĩra university nĩ ũndũ wa gũthondekwo kwa mawatho matarĩ magĩrĩru megiĩ mũrĩhĩre wa gĩthomo. The focus of this report was on public services, and the public services we focused on were very deliberate. It was health, it was education and social protection. Kwaga gũthingatithia mawatho marĩa magĩrĩire, thirikari kuoya ngombo na kwaga kũrutithia mbeca icio wĩra ũrĩa ciagĩrĩirwo nĩ kũruta, hamwe na kũgathĩka magoti marĩa marathiĩ na mbere na kũhinyĩrĩria Mũkenya nĩ mamwe ma maũndũ marĩa maratũma ũtiganu ũyũ wa ũtonga ũthiĩ na mbere na kuongerereka. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩ akomithĩtie ciĩko cia thirikari cia kuga nĩ ĩkuongerera marĩhi ma thukuru cia secondary na mũigana wa ciringi 9,000, akiuga ĩno nĩ njĩra ya kwaga ũiganania harĩ Akenya. It is unacceptable that the government sent a circular to our day secondary school principals wanting to add school fees by 9,000 shillings from January. Nyoro nĩ akomithĩtie mũkombere wa mbeca wa thirikari, akiuga mũrigo ũyũ ũcokaga kũgũmĩra Mũkenya wa kawaida rĩrĩa agathĩkĩrwo magoti. Kenya is borrowing 3.5 billion every day, is borrowing 1.25 trillion every year. That is the money President Kibaki borrowed in 10 years. But everything you see with your eyes is not part of that borrowing. The Nairobi-Nakuru expansion is not part of that debt. That is your money that you contribute to NSSF. That the government has forced NSSF to invest that money, then they'll collect their money using toll. So we need to ask government, the money you raise through infrastructure board, where is the money going to? Ona kũrĩ na ũguo, riboti ino nĩ ĩcokete ĩkaheana mendekithia marĩa yugĩte mangĩrũmĩrĩrwo na mathingatwo wega, mathĩna ma ũigananu harĩ Akenya ndũngĩkorwo ho. Mendekithia macio nĩ ta gũtigĩrĩra arĩa marĩ na ũtonga nĩ marĩha magoti kũringana na ũtonga wao, thirikari gũthondeka mawĩra ma bata kũrĩ Akenya, gũkinyĩria Akenya motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ hatarĩ kũmahinyĩrĩria, hamwe na kũiga matanya marĩa thirikari ĩngĩhota kũrutithia wĩra. We can choose progressive taxation that makes the wealthy pay their fair share. We can choose universal, well-funded public education. We can choose a healthcare system financed through general taxation and not through exclusionary premiums. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Dan Chege.